Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno kũgerera gavana wa igũrũ ĩthiĩte na mbere gũtacũkia makinya marũmu gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire. Rĩu mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima na kũrigita mũrimũ wa TB ũkĩgathĩkwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Kũringana na gavana wa igũrũ, mũtambo ũyũ gũteithĩrĩria gũthũrima na gũkũrana mũrimũ wa TB tene nĩguo ũkahota kũrigitwo wega. This is a demonstration that we are committed to putting in place sound health systems that ensure that our people access affordable and comprehensive care ranging from disease prevention, treatment and rehabilitation. Waigũrũ augĩte maya nĩ mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtie rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ningĩ mathibitarĩ mothe kaunti-inĩ ĩno maingĩrĩtio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo arigitani magakorwo makĩmenya maũndũ mothe ma mũrwaru na ũrĩa akoretwo akĩrigitwo. Ndagĩtarĩ Hesbon Gakuo niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũrimũ wa TB makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, kũrĩa gũkoretwo na gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ harĩ riboti ya mwaka wa 2023. Na tũrĩhũthagĩra system ici harĩ X-ray department ĩno itũ, na nĩ tũkuga atĩ nĩ tũkũhoya andũ othe a Kirinyaga mahote gũka ũrĩa ũraigua kena gĩkorora onokorwo nĩ gĩa thikũ ĩmwe agoka akarorwo nĩgetha tũkamenya kana mũrimũ ũcio wa TB wĩho na akahota kũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrimũ ũyũ twĩtaga tuberculosis nĩ ĩhotaga nginya kũrora mĩrimũ ĩngĩ ya mahũri, na nĩ ĩhotaga kũrora nginya cancer, na tũkahota kuga kana nĩ mũrimũ wa tuberculosis kana nĩ mũrimũ wa cancer, nĩgetha tũkahota kwĩra mandagĩtarĩ maitũ mahote gũthondeka arwaru ũrĩa kwagĩrĩire. Safari ĩno ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, rũhonge rwa AMREF hamwe na rũhonge rwa kũrana na mũrimũ wa TB. Timothy Kadia ũrĩa nĩ abitha rũhonge-inĩ rũrũ akiuga mũtambo ũyũ nĩ ũkũnyihia wĩra wa arigitani harĩ gũthũrima arwaru arĩa marĩ na thĩna wa gĩthũri. Where the global is moving to, everything is going to technology, and AI is actually playing a key role. With the number of people and patients that are coming in, there are many, and with the few number of radiologists and healthcare staff that we have in the country, really we might need the technology to ease so that the radiologists can be able to support even where they are not physically available. Mũtambo ũyũ gũkorwo gĩtambio mathibitarĩ-inĩ mangĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.